Mbere arĩ gũtherio na mbũri nĩgetha etĩkĩrĩke kũrĩ ithe, ũndũ ũrĩa wĩkĩirwo kĩhingo-inĩ gĩa kũingĩra mũciĩ ũyũ. Thutha ũcio, gĩkeno na ndũhiũ nene harĩ arata na andũ a nyũmba ya Peter Mũrĩu. Mũrĩu agĩcemania na mwana wake ũrĩa atarĩ amuona kuma aciarwo miaka 43 mĩhĩtũku. Ndatukania na mũirĩtu. Na mũirĩtu ũcio tũĩ no gũthaka tũrathaka. Nĩ anjĩrire ena nda yakwa kana ihu rĩakwa rĩu niĩ mwenyewe rĩrĩa mweri ũmwe, na ngĩmaka mũno. Ngĩrigwo ngwĩka atĩa tondũ ũrĩa wathomithagia my brother, he was no nonsense man. Ndingĩathomire rĩngĩ. Na rĩrĩa ndagĩire nda, we arĩ mũndũ mũnini mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa athomithagio nĩ brother yake. Rĩu koguo tũtingĩahotire kũgĩa na mũciĩ. Kũringana na Mĩrĩ wa Mbũithuo, na ũrĩa nĩ nyina wa Wangũi wa Njoroge, ohire nda arĩ thukuru na ũndũ ũrĩa watũmire atigane na mathomo make nĩgetha atangĩkĩre mwarĩ. Ndagĩa mwana ũcio nĩ ndahĩtũkĩire mathĩna maingĩ mũno. Na ndiahotire kũmũthomithia mũno, no nĩ akinyire standard 8. Kĩremwo nĩ kũmũthomithia kuma hau. Wambũi thutha ũcio akĩhika na agĩkorwo agĩtanahĩrwo na ciana ingĩ 3. Mamu nake marĩ ihinda rĩu andũ acio marĩ akari mũno. Koguo nĩ ndahikĩire mũndũ. Na mũndũ ũcio tũtiarĩ ndũgũ nake no kũmũhikĩra nĩ ũndũ wa mathĩna. Ndiahotire gũikara kuo. Mũrĩu akiuga nĩ akoretwo agĩcũrania kũrĩa mwana wake atũraga, na thutha wa gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ akĩambĩrĩria kũmũcaria kũgerera kũrĩ arata ake. Ngĩoya matatũ nginya gwa Kĩongo na ngĩingĩra kwao nyũmba. Ndi haraya ũguo mũirĩtu na nyina marũgamĩte handũ harĩa manjetereire. Mũirĩtu akĩra nyina, ũyũ mami ona gwathiĩ atĩa uma nĩwe ndadima. Na mũthia arahota gũcemania nake, ũndũ ũrĩa Wangũi atanahota kũitha gĩkeno gĩake thutha wa kũmenya ithe mũciari. Ngĩkena mũno tondũ ndatũrandĩũragia atĩrĩrĩ, karĩ kĩndeithia gũkĩra andũ arĩa angĩ, na ngĩkena mũno ngĩcokeria Ngai ngatho ngĩona gũtirĩ maũndũ Ngai atangĩka, maũndũ mothe mekĩkaga thĩ ĩno, na ngĩcokeria Ngai ngatho, na nginya mũthĩ nĩ ndacokeria Ngai ngatho tondũ ndĩ kwa baba rĩu. Harĩ arata na andũ a nyũmba ĩno marĩ na gĩkeno kuona erĩ aya nĩ magĩa na kanya ga kũmenyana thutha wa mĩaka mĩingĩ. Kira matingĩndeithia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Wangeci wa Ndirangũ.